Mũndũ othe ũhandaga nĩ guaranteed kũgetha. Agĩcoka hwa kiugo gũtikaga hĩndĩ ya heho na hĩndĩ ya ũrugarĩ. Ona themithũ na thano ona kana mwage ũhoro wa gũkĩa na gũtuka. Na gũtikaga gũkĩa na gũtuka. No rĩrĩ ndanauga ũrugarĩ ũrĩ ũkaga rĩ. Na ndanauga heho ĩrĩ ũkaga rĩ. Kũu nĩ gwaku. Auga as long as you are living, ndaugĩte kwĩ rũcinĩ na hwainĩ no rĩu nĩ ndari set. Nĩ kũrĩ koragwo hĩndĩ ũrahanda na ũkagetha. Na gĩkohe thua kakauga handa rũcinĩ no na hwainĩ handa rĩngĩ tondũ we nĩ ĩrĩ kũĩ na mũnyaka. Koguo haha time ĩno nĩ ndige ũguo ĩkĩriga ũhũthĩre kĩongo kũhanda thaa cigana. No kũhanda rĩ, no kũhanda kĩ. Nĩgetha ndũkanahande marigũ kũrĩa gũkũraga mboco. Ndũkahande mboco kwa macani. Ũhũthĩre mũtwe kũmenya kĩna nĩkĩo kĩhandagwo hana. Kũmenya rĩrĩa Ngai aranindi ũna. Kũmenya rĩrĩa kũranindi kĩna. It is you. Nĩ agũtigĩra na gũtikaga hĩndĩ ya heho na ũrugarĩ. Ũguo nĩ kuga ũgũre nguo cia hĩndĩ ya heho. Ũkorwo na tũbuti. Na ndũgoke nacio hĩndĩ ya ũrugarĩ. Nĩ ũgũthithina mũno na nĩ ũkuoneka wĩ mũkĩgu. Ta imagine uniform na kabuti na hoodie. Riũa rĩ harĩa karara. Kana gumboot na riũa. Mũno kahana tarĩ mũrogi wa itũra rĩu. Ngai agũtigĩra maũndũ mau mothe. Mũtumia na nda wothe mũritũ ũguo. Nĩ hinya mũno muone nduka cia thuti. Mũtumia mũritũ muonaga kwa bebe kĩa no muonaga kĩa tũinda ta tũtũ. Agĩthuraga akĩigaga tondũ etereire kana aroya tũbinda tũthogithi tũngĩ tũigana kara. Tarĩ twa gwĩkĩra puppet. Tũkũbia tũbungagĩrwo haha. Ta imagine mũtumia etereire mwana mũkorete gwatĩira. Titoni oĩ nĩ kĩhĩ arathima mũbuto na wĩkĩre 42. Thima 42 waist. Ciandekĩra 25. Oh. Use your brain. Where are you shopping at what time? What are you buying at what time? Rĩu gwĩka atĩa? Mũtirekendeki hanjĩte sa, Pastor Sa. Nuhu arĩkia gwĩka ũguo Ngai akĩhe time definition. Teka ũguo ĩ. Tahei Ngai thabatũ ciake. Tamũhei magongona ma njino. Tamũhei magongona make. Wone agĩkuũrĩria kĩrĩa ũtaroĩ. Tondũ Nuhu ndoĩ nĩ gũgoka hĩndĩ ya kũhanda na ya kũgetha nĩ mwĩhĩtwo hĩta. Aguũrĩrio nĩ igongona. Igongona nĩrĩo rĩatũma amenye. He maũndũ toĩ maingĩ mũno. Thĩinĩ wa vacuum ĩno Ngai ekĩrire. Gatagatĩ ka rĩrĩa waciarirwo na rĩrĩa ũgakua. Haha nĩ igongona rĩgũtũma walk along na Ngai. And I have to teach you these things. That's how God is motivated. Sacrifice. Give his offerings and tithes. Give sacrifices. Dedicate. Eneo ekinya tathomera rĩrĩ thama 30:14. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkinyĩtie mĩaka 20 ona agakĩria hau rĩ arĩrutaga kĩndũ kĩu gĩa kũrutĩrwo Jehova akĩhĩtũka athiĩ harĩa arĩa marĩkĩtie gũtarwo maikarĩte. Thikĩrĩria. Ndaraitu. Ndamũthaitha. Look at me. I love the word of God. Pastor Sa. Musa erirwo Ngai atĩrĩrĩ. O mũthenya ũgataraga andũ arĩa wĩ nao. No ririkane Numbers 31. Bara yathira generals mokire makĩra Musa. Twatara andũ othe ũrĩa tũrarĩ nao. Na tuona othe mahana ũrĩa mararĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru gũkũ thĩ ta kwaga gũtarwo na gwĩtara. Kũrĩ andũ matamenyekaga nginya me handũ. Na nĩkĩo aigua Musa erwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai. Mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 20 ageka atĩa? na agakiria hau rĩ arĩrutaga kĩndũ kĩu gĩa kũrutĩrwo Jehova akarutaga kĩndũ gĩa kũrutĩrwo Jehova akĩhĩtũka athiĩ harĩa arĩa marĩkĩtie gũtarwo maikarĩte nĩgetha eturanĩre na arĩa matarĩtwo kwoguo gũkũ nĩkuo gwĩtagwo gwĩtara na rĩrĩ gĩtonga gĩtikaruta makĩria ma nuthu ĩyo ya cekeri kana mũthĩni arute kĩndũ kĩnyinyi kũrĩ yo rĩrĩa mekũrutĩra Jehova nuthu icio cia kũhoroheria mĩoyo yanyu nacio cekeri icio cia horohio ũciĩtie ciana cia Isiraeli ũcitue cia wĩra wa hema ya gĩtũngano ituĩke cia gũtũma ciana cia Isiraeli iririkanagwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wa kũhoroheria mĩoyo yanyu na nĩ magongona magwĩtara kĩanguonira gũthiaga tarĩu thaa icio ngĩrwo tarĩ andũ aya na wandĩke marĩtwa mao gũgũtuka twĩ haha nĩgetha ithabu rĩhũthe tuoyaga ibuku
tukanengera uyu andika ritwa riaku nengera ucio ungi ritwa na namba kamenya thutha ndeka twendi inyuothe mukwa mwitarite riria twathie micemanio ya macakaya negetha tumenye tuma igana twitaraga na 50 o mundu 50 kana igana na nicio uguo waigua ate mbeca icio kana maruta magwitara magatuika makurutaga wira wa hekaru magongona magwitara nimo marihaga horo tondu iria tukurutite ci cia mucumari tutingitinia hau ni cia ithanduku na mahua na tondu tukuriha horo tuma mucemanio cia gwitara ni tirarugamirira horo nginya thimu iria irahorwo na coordination turahuthira mbia cia gwita koguo gwitara niki ni igana Joel unganie cia gwitara ukarogama ukiaga cia gwitara igana nicio itumaga tumenye kuma andu aigana mucemanio ta imagine na mutinda gukona Ngai ndamenye nduma kuo tondu itaraga nginya ona muhothi na taithi nduikaine. You don't count yourself. That is the reason your day is dull. Every morning dedicate your day by giving. Wasi give the kana igana witare muthenya ucio omothe ni Sunday ni ndetara hari aria memuoyo Sunday omothe ni Monday mweni rewi gongona na koria gwitara kuria maratinda Monday Rate bishop ati nĩ cigatũma Ngai Jehova kũririkana ngĩriganĩrwo ati nĩ cigatũma Ngai akũririkana ituĩke cia gũtũma ciana cia Isiraeli itũre iririkanagwo nĩ Jehova atiriri kamundu aririkanagwo na ki aririkanagwo na register na mama majera eko yakitwo nimurona haha ruthingo rwa njera ni ruraihu kwiha roigana haria look at there roigana ha ruthingo rwa njera thigari cina majithiri mirango-ini afungo matikore na nĩ mone gũtirĩ ũrũgire no arũcinĩ afungo acio nĩ mataragwo every morning ugamero kaba othe magaikara atĩa nĩ moĩ gũkaba toka monie gũkaba brother niĩ nĩ ngũrire ndihota gũikarĩra maru ndahota kwaga gũkĩra ngĩkorwo-inĩ kĩci ambulance othe maikaraga ũguo akanyita matũ othe makarara-ini ũguo afungwa othe mataragwo maikaire ũguo wagũthwo ũgokĩra na nĩ gũthomwo rĩtwa Joseph Gemeo Motisia Mosioka Muli ũguo mũgĩũkĩraga kũu nĩkuo gũkaba angĩkorwo njera nĩgetha afungwo mamenye marĩ oho nĩ mataragwo we kwa Ngai ũtaragwo naki no ũtaragwo ri. You are given the open door. Ngai akoneirie an open check for you to be signing. Gũkĩgĩa rũcinĩ na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ ũcio twa mũthenya agĩgũtigĩra thaka naguo ũrĩa ũkwenda akĩhingĩra nũhu thabu na akĩmĩhingũra akĩmũrekereria akĩohĩga akĩruta igongona korwo arĩ mũndũ ta niĩ mũndũ mũtũrĩku mũndũ mwĩtĩi angĩikirie moko mauga nĩ kawaida ona uga thabina niwe wakĩte ta Isabina cio Mungu alijenga ona ndo cioraga nĩ yake na lipe auge karĩ gani ati gwitara na nĩ o mwaka ũgathiaga mbere ya Ngai to present yourself. We are fighting with the epidemic. Twĩ mbara-inĩ ya kĩbiacara ya kila kĩndũ yake twĩ gĩkuũ-inĩ gĩtũrigicĩirie nĩ wĩtaraga every time. Are you counting yourself? Are you counted? Are you known? Ona tũkĩina tugaga rĩrĩa theru makaingĩra rĩrĩa theru Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩ ũmwe no ndũcoke kũina ũguo tũgakorwo ho gĩka atĩa ũngĩkorwo ũhororete ugaga ngakorwo ndĩ ũmwe Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩ ũmwe. That's the right way. Ũrauga gakorwo ho ngĩkorwo ho hai Ngai tũgĩkoragwo kuo stadium president yake kana tũkahingĩrĩria kiuma ambe athii ũgĩkinya gwaku nĩ kũrĩa mararĩa state house tondũ waringĩra baba ndogo magũrũ na inyuĩ mũkũinaga ndotige kuga gakorwo ho wewe na ngasara ni yurite ka musafara wa press ukauma na mathie party state house na wewe ũraikũrũka gĩthũrai ũgĩkinya kũrũkinyĩte kũrĩa nĩ party kũrĩa kũrarĩo makĩinagĩrwo bom tondũ we tũrĩ part of them nĩ houma ũkoragwo ho. You are not part of the party, you are not part of the team. Makentertain on everybody for you go maũthĩ makorwo matumaga franabaga we ikũrũkĩte gĩthũrai ũguo. Be counted.
ndo na makio turumbeta rumbaru mauthe makoro matumaga frana mbage turenda ndio we ndio thigari irathi uguo rwembo-ini na waikurukite baba ndogo uguo urio biti-ini. You are not part of them. Damuhe miaka ĩno inyuĩ mũkorwo mũthamĩte kĩrathi kĩa mabibi na mabwana. Na nĩgo kaba tarwo kwa Ngai wehere irathi mwe. Yene ngocaga Ngai nĩ kũhonokia tondũ rĩu nĩndĩraigua nĩtũragwetwo ngeithi-inĩ. Mheshimiwa marũgama mauga Mheshimiwa Rais, Your Excellency, Bibi Rais, Your Excellency Deputy President, Your Excellency, members of diplomatic corps, Your Excellency, Member of Senate and Parliament, Honorable Members, Speaker of the Senate and Parliament, distinguished guests, Honorable Members of the clergy, mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana ni inyuĩ. Mabibi na mabwana ni inyuĩ. Niĩ ndirĩ hau. Niĩ ndigakorwo ndĩ oho ndĩ ũmwe. I'm counted. Na mabibi na mabwana nginya kũrĩa kĩwanja matirĩ cioro. VIPs cioro ciũkaga na magũrũ ikururĩtio nĩ four wheel. Cikabangwo raini handũ na ikandĩkwo VIP. Na kia preso gĩkairigĩrwo na tent. Kunĩkwo na hama na uge nĩ kamũciĩ. Gũkĩgĩa rũcinĩ na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ. Genesis chapter 2 verse number 2 to 5 yauga Ngai akĩrĩkia ko nĩarĩkirie ũmbi. Rosemary, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrombirwo. Hũthĩra mũtwe, hũthĩra roho waku, hũthĩra hinya waku wa creation, hũthĩra the godliness in you. Start creating. Go and create. Aikoro imwana cia mutane irathondekire language netwo Sheng na rĩu mararũa ĩkĩrwo syllabus-inĩ rĩ. They wanted in the syllabus. Tethomagwo. Na nĩ imwana tu iranjirie. America gwĩ gĩthũngũ gĩa Sheng. Mũthũngũ mũmũ Black America arokire gwakwa mũciĩ. Ndĩraririe ndĩraigua nĩ ngũgũa. Ĩtondũ araria young man, you got gay man. If people can create their own language, you can also create your own business. You can start somewhere. No ambĩrĩrie na Meru. No ambĩrĩrie na Marigo. No ambĩrĩrie na shati tu. Ũraneo magana merĩ ũkarĩa. Ai! Aca we. Ndũngĩheo mbeca nĩ mũndũ. Ũheo ngiri, mũndũ anyite ngiri teno akũhe. Ĩno wage gũtonga, ĩno. Ĩno wage gũtonga, ĩno. Nĩ ũru gũita maĩ na ndoo iria-inĩ. Ona rĩtingĩ notice. Come, mami, come. Oka, kuja. Ndingĩkũhe ngiri ĩno wage gũtonga. If you are a sower, no akorwo wĩita, thiĩ harĩa wĩtie ngũkũ na chipo. But if you are a sower, haha no haume biacara. Haha. Biblia ugaga onakorwo kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnini, no ũthege ũtuĩke gĩtonga kĩa bũrũri. Kĩnini, the humble beginning. Nyita haha. Go and make way. You talk away. Na nĩ andũ anini ndanahe mbeca makaga gũtonga na angĩ nĩ kwĩitanga. Have given people, my wife knows. Have asked mũndũ nĩkĩ wĩkaga nyendegi iratũ ngamũhe mbeca. Na ndinauga ũguo nĩgetha rĩu ndakinya harĩa ũnjĩre ũrĩa ũugire ĩ. Practical faith. Harĩa nĩ ũndũ ndakũrũgamia nĩ ũndũ wa harĩa aca. Ndũgecirie. Atĩ woka. Atĩ nĩguo njĩkaga hĩndĩ ciothe. I'm convinced in the inner me. Rĩu we wenda gũthiĩ ũrĩe. But you can start a business there. I know you can start a business there. When you start thinking, when you start creating, rĩrĩa wanjia gwĩtara na kũruta igongona like Noah. No, thabina yakinya thĩ nĩ go start again. Gũtirĩ mĩtĩ, gũtirĩ irio, gũtirĩ magetha, gũtirĩ mũgũnda, gũtirĩ kĩ. Thabina nĩ yarandina ũyũ nĩ nuhu. Kĩrĩa nakĩo no mbũri cia igongona. Nyeki, nyamũ ici ingĩ ciothe nacio to iria nyeki gũcirutĩra nyeki kũ. Rĩu arahaka Ngai nĩgetha amerie nyeki tondũ ena ng'ombe ingĩririe
he hitia ingĩrithie, he mũrũthi ingĩrithie, he njogo ingĩrithie, gũtirĩ thungura cia kũrĩa nĩ mĩrũthi, nĩgetha ndĩgakue. Ngai provide mũtitũ as quick as possible, nĩgetha kũgĩe thungura mĩrũthi yake anjie kũrĩa, nĩgetha kũgĩe thia hiti cianjie kũrĩa, tondũ predators citoragio nĩ prey. Ecosystem gĩcoke. Nyuma na mĩrũthi thabina ngũmĩrutĩra irio kũ? Nyuma na mbĩa thabina ngũcirutĩra irio kũ? Rĩu no hakire Ngai acokie kĩrĩa gĩothe kĩrorire. Ndĩramũbundithia gũikara in recovery mode. Rĩu nĩ kũthaitha Ngai na kũruta magongona. Acokie ecosystem, acokie mĩtitũ, acokie ithima. Hey! Oginya wĩtare. Na wĩtarage daily. Reke kĩgongona gĩkũmenye. I remember tena piu. Ndemwana kĩmunini. Nĩtwarĩ na ibada ya gũthiũrũrũka kĩgongona. Twaikara kanitha ũndũ wa mbere warĩ gũthiĩ kĩgongona round. Gwĩtara kũ present. Biblia ugate he mũraika ũrokaga kanitha rũcinĩ. Akandĩka marĩtwa ma andũ arĩa mekuo. Ndakokaga thaa 3:05, you are not known. Pastor sir, teach these people that God has given you everything. Pastor Murithi, teach this church. Ngai agũtigĩire maũndũ mothe. Mũthuri waku agũtuĩka kĩrĩa ũkwenda, mũtumia waku agũtuĩka kĩrĩa ũkwenda. Twĩcukuru mũthuri rĩ, tweragwo nĩ mwarimũ atĩrĩrĩ, ũka na kĩmũtĩ. Gwitũ nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩtagwo mĩhũtĩ. Ũka na mũtĩ mũthemba wa mũhũtĩ, tũgoka naguo. Akorwo ti ũguo, ũka na ihiga rĩa mũnyũ na kabanga. Twakinya mathaa ma art and craft, mwarimũ wetagwo Mr. Wachira augaga, o mũndũ akue mũtĩ wake, kĩmũtĩ gĩake na kĩhiga gĩake. Tugathiĩ gĩthaka-inĩ, tukehera thukuru, tugathiĩ handũ gathaka-inĩ. Agatwĩra, ndĩrenda mũnjongere kanyoni kuma ihiga-inĩ rĩu. Na nyoni ĩyo rĩ, ndanamũrehera iratathi, ndanamũrehera mbica, ndanauga nĩ ndutura, kana nĩ kikiroi, kana nĩ thũngũrũrũ, kana nĩ ĩrĩa ĩtagwo pikoko. Auga nyoni. Na mwarimũ akagwatia thigara. Aikaro hanene, rĩu nĩ mũndũ, na mũgayanĩtio mũndũ hanene. Rĩu kahiga gaku, wĩra ũrĩa wĩna guo mũnene nĩ kũruta nyoni mũtwe ĩingĩre mũtĩ-inĩ. To nyoni ĩkũ? Ũmĩingĩrie ihiga-inĩ. Atamenya nĩ twahotaga. Rĩu ciana cia hĩndĩ itũ tita cia rĩu. Tita matonio maya mũrarera mabũroira. Ndĩtindanagĩra nao niĩ. Ndamatigĩire. Kĩhota buthini. Kĩhota maũndũ macio. Ithuĩ twahũragwo nĩ ũndũ wa kũrĩa kahora. Ũkahũrwo nĩ ũndũ wa kũrĩa narua. Ta imagine, tene wainire irio narua, ũkawarĩa kahora. Ndũrĩ nani no kahũrwo nĩ kũrĩa kahora, ũkahũrwo nĩ gũtigia irio. No kahũrwo nĩ kũnina. No ũkahũrwo warĩra, ũkahũrwo nĩ kũrĩra. Na wakira, ũkahũrwo nĩ gũkira atĩ nĩ wang'athia. Na warĩra ũkĩrũrarĩrio nĩki, na nĩ kũhũrwo. Acio nĩo ithuĩ. Ngai ndamwĩre, kĩu wendaga na wĩciragia rĩu kĩrute mũtwe. Kĩrehe life-inĩ. Kĩu rĩu ndakũhe wĩra. Conga mũthuri ũguo waku wendaga, conga mũkaguo, conga biacara, conga kĩu wendaga. Shape it. We mũrenda kũhikania, Ngai ndagakũhe mũtumia. God will give you a female. Inyuĩ mwendaga kũhika, God will give you a male. Ngai akũhe a female and a male. Ũthondeke wife and a husband. That's your responsibility. By offering and sacrifice and presenting yourself before God every other time, God will make you be. Tuhana ndo igongona rĩa nuhu. Tuhonokete ng'oki ndo igongona ikũrũ mũno. Where are our sacrifices? Ciko thabato citũ. Me magongona maitũ. Nĩ wĩtaraga. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, mũrũthi ngui ĩmwe nĩ njega gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Kũrĩ arĩa marĩ muoyo hena mwĩhoko. We wokĩra rũcinĩ nĩ wĩtaranagĩria na arĩa me muoyo. The Biblia gĩthũngũ yugaga wega mũno, to those who have joined the living, joining the living. Nĩ kuuga nĩ wokĩra toro wa join the living. Ta no ũkome join the dead. When you wake up, you join the living. O bũrũri ũrĩa harĩa ũrĩa gĩcagi kĩrĩa ũrĩ. When you join the living, count yourself. Njera gwathera rũcinĩ, they count themselves. Thibitarĩ andũ mokĩra, ndagĩtarĩ athiũrũrũkaga raũndi. Kora na igana makuire. Na igana marĩ oho. Ona nasi kĩroko ingĩra kũhũra raũndi ũguo, haĩ kũhumbũragia. We, karibu ga thibitarĩ nĩ ndĩkoĩ. Kĩroko ndakũhumbũragia arore kĩndũ kĩngĩ. Kana we mũthiu, gacokia. Na thaa kenda-inĩ nĩ ũiguaga James, amũka ũkinyue ndawa. Ongĩkorwo ndũrokĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Cio nĩ amenya gĩtanda namba cigana na gone.
agathia maguritie makiroraga makona cio ari ho cio mathaa ma dawa ya o yaranyua dawa ire kurucini tondu kwa manasi maria mauma utuko ni mauma ino ni shift jeru ni kinya me familiarize na inyui ikaraga gitaraga we kanitha we hari ori let your register be filled herbo toina gatene ati mari to ametano Rosemary ya mwathani James Kamau ya mwathani John Moreithi Deho mwathani gocoka kå inegene rimite na hau thutha koguo nä ng'ang'a wa mbathi mwathani Kaitanai nä kä itanätwo inaiguarätwo rĩtwa akoria weno nä mbathi akerwo mbathi tũtikũĩ ndũrĩ wetara ndũrĩ ndũrĩ ha ndũrĩ ha akaugana naguo ndarũgamĩte na kanitha mwana ukaigua mwana ũrĩa ũngĩhakaya mũndũ Jesu ndinagwaretwo rĩkwo kumbe nĩ Miriam kĩro Miriam ti thĩna wa mwathani ti gũkũmena nĩ rĩtwa rĩtarĩ ibuku-inĩ. Stand on your feet in Jesus' name. My God. Nikupash kaka. Twitare. Ndukoime nja nĩ ndagĩka ithano nĩ hĩndĩ ya gwĩtara mwathani arogocwo. Tambũrũkia moko maku ũhũrĩre bishop witũ rũhĩ rwega. Tũkũruta magongona merĩ. Rĩa mbere nĩ rĩa gũturia maru hau ũthaithĩre Ngai hinya na ũhoti waku wa kũmba because you are a creator. Hau ũrĩ turia maru hau wokĩra na igũrũ ũke wĩtare. Turia maru hau ũrĩ just kneel down where you are. Turia maru hau ũrĩ thank you. Guturia maru ne ndakwĩrire nĩ sign ya kuonania rĩu ti niĩ rĩngĩ rĩu nĩwe ndanengera Ngai mũtũrĩre wakwa. If niĩ the creator I am supposed to be a sower ĩra Ngai rĩu ndakũnengera rĩu haha ndĩ maru-inĩ ndakũnengera mũtũrĩre wakwa hakiri ciakwa mwĩcirĩrie wakwa muonere wakwa wa maũndũ mwĩkĩre wakwa wa maũndũ o ta ũrĩa nderwo ĩtĩkĩria kũnjokia back nduĩke kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka nduĩke Ngai nduĩke mũmbi. I am guiding you ũturĩtie maru ĩra Ngai nĩ ndamenya ũmũthĩ that I am a creator myself. Wanyũmbire tũrute wĩra nawe we ũrute wĩra ũmwe na nĩ ũndigĩre ũyũ ũngĩ ndĩkie kĩrĩa ndĩrabatara ndĩnakĩo ndeithia meciria makwa rĩu mwĩcirĩrie wakwa mũthiĩre wakwa mwarĩrie wakwa ũcenjie from today tondũ nĩ ndamenya thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ ũhoti. Mwathani ĩkĩra thĩinĩ wakwa ciugo ihana mbegũ tondũ ndĩ a sower ndirĩ rĩngĩ. I am not an eater. I am a ndĩ mũhandi. Ĩkĩra thĩinĩ wakwa Jehova ciugo ihana mbegũ atĩ kĩrĩa ndiugaga kĩrĩkoragwo kĩrĩ o kĩrĩa kĩega na ndakiuga nĩ kĩrĩtuĩkaga kĩo. Ĩkĩra thĩinĩ wakwa Jehova meciria mega atĩ kĩrĩa ndeciria no kĩrĩa kĩnjagĩrĩire no kĩrĩa kĩngĩndeithia na kĩgune ũthamaki na kĩgune bũrũri. Ĩkĩra thĩinĩ wakwa meciria very positive atĩ rĩu ndigwĩciria ũhoro wa gũkua ndigwĩciria ũhoro wa gũthira ndigwĩciria ũhoro wa kũrwara rĩu ngwĩciria ũhoro wa gũtũũra ngwĩciria ũhoro wa kũhona ngwĩciria ũhoro wa gũtungata. My mind will be positive. Ũturĩtie maru hau rĩ nĩ horera Ngai atĩrĩrĩ Jehova ĩkĩra thĩinĩ wakwa ideas ĩkĩra thĩinĩ wakwa ideas ĩkĩra thĩinĩ wakwa mĩbango mĩtaratara meciria mega mangĩtũma kĩoneki gĩakwa kĩrĩa Mwathani ũhete ngianĩte nakĩo for so many years. Rĩu Ngai ĩkĩra ideas in my heart, in my soul,
idea very successful idea workable thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu we maru-inĩ macio nĩ horera Ngai, ndeithia gũkwenda every day, ndeithia gwĩcommit kũrĩ we every day, ndeithia gwĩtara, ndeithia kwĩmenyithania nawe, ndeithia gũkũrũmĩrĩra mũno, ndeithia gũikarania nawe. God, I pray that you may give me a fresh beginning. Just all what twathoma kĩambĩrĩria Genesis chapter 1. Ngai, ndeithia kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩngĩ. Rĩu tũroima thĩinĩ wa kĩng'ũki, rĩu tũroima thĩinĩ wa pandemic. God, I pray that you may give me a new, a fresh beginning in the name of Jesus Christ. Urugucania ngoro yakwa, urugucania meciria makwa. Nĩndarega gũtuĩka mũrĩi, nĩndarega gũtuĩka kĩgũta, nĩndarega kwĩrigwo thĩinĩ wa kĩroho na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekuo. Oh my God, he ũgĩta ũrĩa waheire Nuhu wa kũruta magongona marĩa magĩrĩire. Ngai mwega na mwene hinya wothe, maru-inĩ mao andũ aku maroiga wambanĩrĩrie nao afresh. Ũmatue obi tondũ one tawe wombire mũndũ na mũhiano waku. Twagũthaithĩra ngoro citũ iria itukanagĩrwo, iria inyihanyihagĩrwo. Twagũthaithĩra meciria maitũ marĩa monaga ta gũtangĩhotekeka, marĩa monaga impossibilities. Twagũthaithĩra matũ marĩa maiguĩte negativity. Twagũthaithĩra maitho marĩa monete mũthiro. Twagũthaithĩra mĩĩrĩ ĩno ĩtindĩkĩtwo nĩ mĩrimũ na ĩgatindĩkwo nĩ ũkũrũ. Tũkauga atĩrĩrĩ, we twakũnengera rĩ nĩ ũkũrenew our status in the name of Jesus. Rĩu twakania roho ũrĩa ũtumaga thutha, kũrĩa twaciarirwo, kũrĩa twaciaranĩirwo nao, kũrĩa twathomeire, environment ĩrĩa tũikaraga, ũrĩa ũtũmaga tuone ta we ũtarĩ kuo, ta we ũtarĩ na ũhoti. Na Mwathani watũtigĩire an open check, watũtigĩire mĩthenya open, ũgĩtũtigĩra seasons open, ũgĩtũtigĩra indo ciothe nĩguo kĩrĩa twauga rĩ gĩkagĩa kuo, kĩrĩa tweta rĩ gĩkagĩa kuo. Na rĩu ũmũthĩ maũndũ marĩa matarĩ maitũ twauga ti maitũ. Mĩrimũ ndũrĩ pati itũ, ndũrĩ witũ. Mĩrimũ ndũrĩ pati itũ na ndũrĩ witũ. Ndwari ndũrĩ witũ na nĩ twagũkararia. We gũthĩna ndũrĩ witũ, nĩ twakũrega. We kũmenwo, we rejection, we nĩ twakũrega, we ndũrĩ witũ. We ndũrĩ pati ya mĩtũrĩre itũ. Nĩ twamenya atĩrĩrĩ thĩinĩ witũ kũiyũrĩte hinya, ũhotani, kũiyũrĩte thayũ, kũiyũrĩte riri, kũiyũrĩte wendo. Ona nĩ atĩrĩrĩ Ngai, twarahũre tũkiuma maru-inĩ maitũ, ũtwarahũre na hinya mwerũ, ona ta kanitha, ona ta kĩgongona, ona ta thĩnjĩri. No nyite biũ na mũtwe waku. Ndĩmũrire kũ hĩndĩ Ngai atangĩaheire kĩndũ kĩngĩ tiga irio, tondũ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndabataraga. No rĩrĩa ndeherire kĩrathi kĩa bread akĩhe seed. I'm a sower. I'm a businessman. I'm an investor. I'm a hard worker. No rĩrĩa ndabataraga irio, he only gave me food for nĩgetha ngorwo muoyo ndĩe. Go and ask yourself, am I a sower or an eater? Again, Tokwara my pastor. This calls for utmost good faith. No kinyamite kimuno, no trusty guy. Pio, Nuhu, akiuma thafina mĩeri ĩtano ndathĩnjĩire ciana ciake, ona ndathĩnjĩire mũka na ihĩĩ ciake. Na mauma thafina, o imagine mũthuri gwake gũterega kũrĩo nyama tondũ ndangĩakirie mwaki thabina thĩinĩ. Mbũri ya mbere athĩnjĩra Ngai. Ciana ciake na cia mwarĩ na cia mũriũ na airĩtu ake na mũka wa mũriũ marorete. Te mũndũ ũroragire nyamũ ciothe nĩ ngĩongererwo.
Uri rauririe mbura arahata githaka nyamu ciothe aroraga baba ma arenda kuria ingi mababa arenda kumune ingi tutarite nyama mieri 5 muthuri uri ororagire thia ni agira ageita maya agira bire kwa mura ciake aroragire ciothe na kira turatigitie haha twi baba ni ithu atigiria turi arongerera Ngai no na nuhu nderigite nyama ari na kihoto giothe gia gutuika an eater nere ciana hombirira iburi ino hombirira ngoima mehobirira ituri no ambire kunengera Ngai igongona riake nigetha ecosystem icoke Ngai acokie mutito aige nyamu ciake na ici arakuire Ngai acirekererie nuhu ndabugire muruthi nikio tutari miruthi mucii ndaigire nyoka nikio tutari nyoka micii cia Ngai arekereirie ciothe igicoka githaka kiria Ngai ahandire thutha wa kuga ni ndeira na ngoro ndigacoka guthukira mundu ringi igira igongona-ini ta riu na Ngai riu ingirire na nuhu nigetha uge ndigathokia wira mundu ringi. Enter to such a covenant with God te ndagathukia wira waku ringi ndagathukia wira waku ringi ndokuiga biacara ihari ringi na murikanire ndugathukia wira wakwa ringi tondu ni Ngai uthukagia mawira ma andu niwe uhurunjaga mawira niwe utumaga muthukumi athukumire mihuko iri ihoro. And because this church have taught you things, I have taught you the dynamics and the nuggets of wisdom and the living. It is for you. Gwirire niwe ugutua Ngai akunengerete thiu muthenya ugetwa rucini na hwaini uhe mathaa uyuria ma appointment uyuria ma deal uyuria guthie na gucoka uyuria thabari kugira merigo kugira kwendia giki wona fisher therapy thio kamethera stimulant wona teretha thio getha boost aria nado hanga. Don't sit down and cry. Don't. Hii kukusha anza ingine. Be thinking Ngai agutigeire uguo na niketigeire mundu muthenya auheage maritwa na kiage kumbira mupatine nikio biria nyamu agicine Adamu acihe maritwa mapatine thino Ngai ni akunete. It does not belong to a crying baby. Tiga kurira. Go and think. Start small. Start small. Start small. Ajabiashara 500 icio ni shatigire tu ihoro fathi ndongiuma kahawa ha farmers choice orekia haria stage ya jero tendetie shati icio ona ndongiingira kwa mechanic kana ndotie shati icio 500 na uracigurite 250 coka gikomba ringi tia guikara ha wetereire ukambia na millions of shillings. Think. He muthenya ritwa he biacara ritwa maritwa makubatithia ciana no mwina mo generation ya rita riri. You have heaven names. Raigua kana gaciaro koria getagwo atia magetheirwo kiritwa nginya kihana ta kingithie kiritwa kihana ta kina wheels. Mwina maritwa toria mundu kai kana gaku getagwo atia uigwe ritwa Telvin kuriguo maumire kumaya Prudence Blaring maritwa Alma maritwa muni ndio murutaga ko. But why are you not able to name your days and hours and times? Ona vikusia ciana icio dedicate their days. Dedicate, give them names. Thaini wa Bibilia gutire Toyota. Ni mundu. Hatire Bible gathoma muhari. Tena riria Toyota yathondekagwo gutiri ni mundu. Gutire Boeing ya hakiri cia mundu. Na masita maritwa mao Boeing ni mundu Toyota ni family ni Toyota ni maritwa mandu atatu to ya makoya to ucio geya uyo geta Mercedes ni nyina wa mundu ni ta maitu drokathi family ya inventory Mercedes makimita ritwa ria nyina Mercedes Benz ni mundu Lincoln ni itha wa mundu ni ado. Mercedes is a mother of somebody. Hey kuhuthira mutwe no ithu generation in a Pentecostal we want God to do things. We want the Holy Spirit to come. We will be in spirit. We will allow the Holy Spirit of God to do His work. He has done. Ona the vitare kwenda waya sida na ya kumeria. Ona we separate issues. Roho aruta wena wake na we ruta waku. Hakiri ruta wacio. Lirikana I principle ya Apostle Gigi. Ono kiore wa mani akiri Yesu pesa ndio wokovu. Turudie tena akili roho Yesu pesa hiyo ndio wokovu. Amo kuiguru gwe kirathimo mwathani ro murathima na mureithie aramukinyeria tha ciake
aromuiguira tha mugithira mugicoka arorumirira kiugo giake akihingie aromuteithia kuiyuria mathenya mau amutigeirie ni amuneire muthenya na akimuneri riũa na ũtukũ Ngai romuteithia kumanage thiai muthereme thiai muone wega mutongoretio ni gwĩtigĩra Ngai ona kwĩnyihia wega wa Ngai romuikaragia nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũrĩa gĩtariĩ gĩikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo getha mũtũre mwendete Ngai na mũmwendete na mwendete mũri Jesũ Kristo ũrĩa wamũkuire getha mũhonoke rĩu na tene na tene wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo he mũndũ ũmwe kĩrathimo ti itherũ Amen. Mwathani mũrathime thĩinĩ ũhoro